mehango ya kumenyithia mũingĩ bata wa gũthimwo tene yanjirie kĩroko thibitarĩ-inĩ mũnini wa Nturukuma na Nyuki kaunti ya Laikipia na thutha ũcio aruti wĩra matongoretio nĩ gavana Ndiritu Mũrĩithi mathiũrũrũka taũni ya Nanyuki kumenyithia mũingĩ ikoniĩ mũrimũ ũcio wa kansa ya ũciari kuma hau andũ magomana kĩharo-inĩ gĩa kano kũrĩa igongona rĩthire na mbere andũ magĩthimagwo na kũheo ndũmĩrĩri ikoniĩ mũrimũ ũcio Pacifica Onyancha kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ akiuga mũrimũ ũcio nĩ ũroraga andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ In 2020, that is last year, there was an estimated 5,236 new cases of cervical cancer and 3,211 deaths. Those are many. Unfortunately, only about 16% of our eligible women have been screened. None mulimu ogihonuo, aduma gedhimu tene, kana airetu kuheo jajo. Ashiarina togolia adini, makiori yoko nyita mihango ya dhirikali baru ya jajo hale airetu. Deaths from cervical cancer will rise by almost 50% by 2030. And that is why we are here, so that we don't reach this 50%. Fellow Kenyans, unlike most cancers, cervical cancer is totally preventable. Na neguwa kugashiria utugata wa ugima wa mwere kaunti ineyo, dhikari ya Laikipia na erugoreti ya dudhi, kore aligitani amatora ine akwerutera. Tika mpangilio wa CHVs, na tumeongeza sasa tuko zaidi ya 1,100. Katika wale supervisors, hizi pikipiki nizia kuwezesha kutembea katika eneo zote za Laikipia. Gavana Ndiritu Mũrĩithi akiuga marageria kugashiria utugata thibitarĩ-inĩ ciothe nĩguo mũrimũ ta kansa ukamenyeka tene. Ukiwa dispensary yako kwa mfano Nturukuma, tuiwezeshe kupatia huduma ili kwamba sio lazima uje katika Nanyuki mfano. Na tunataka kufanya hivyo katika kaunti yote. Ili ukiwa Doldol, ukiwa Kimanjo, ukiwa Naiperere, ukiwa Sosian, ukiwa Rumuruti, ukiwa mahali kokote katika Laikipia hii, unapata hiyo huduma katika facility iliyo karibu na wewe. Gatagate kari ya mekinyiria igogone nereu na magi ya mweke wa gothimuo, aigema kiugani metika gira gothimuo murimoshio wa kansa. Eke juge dire dadi mwa kansa, no nejigu waga maita maige. No getigera no muthenya omuthe jugure kenjuke nigetha thimwo nigetha menye muture wakwa guo hana ndire ndathimwo cancer again nditere kwa mbere ndurite ndinaguo yocio na ndano na mundu ngimuno aru cancer wa family na agakinya handu agakua riu ngigia naguo yocio no riu kwa ihinda ri ni nduite matu akaba kumira ndi menye na uria mundu akwimenya na ihenya no guo akuhota kuhonokia muoyo na ihenya Kwa hida alia kiumia kimwe, Kenya iranyitanira na yothe gutugiria mihango ya kuhorana na kansa ya njĩra ya ũciari. Ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ gũthimagwo nĩgetha mũndũ angĩkorwo na mũrimũ ũkamenyeka tene nĩguo ũkahota kũrigitwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Martin. Mũnene.